Ino ni kware ya Olkalau kaunti ya Nyandarua niria makiria mandu ngirigiri memathagira uboco wao o muthenya kware ria moigite yambiririe kwenjwo mahiga mwaka-ini wa 1968 no kwa ihinda riri eji ya mahiga mari na kieha kuona kuri andu marauga mugundo uyu ni wao na matiagirirwo gukorwo makienja mahiga. Guku nikuo turereirwo ona nikuo tuwi muno ona wira uria tuwi ithue no wira wa kundu guku no ica ikuhi miaka itari haraihu muno nikugite na itonga fulani cigoka cikegaira kware eno itu cikagaya kuria gutari kuhure na cikauga ni mugunda na cikauheritwa wa Muthaiga Estate. Thegia ya uguo ni mugite ni makoretwo makirehe igoti kuri thirikari ya Nyandarua undu uria wahota gukinya muthia. Kware ici korwo igayanitio 31 feet na niho mundu arihagira 5,700. Apart from oguo nitucokaga tukariha o ciringi hari piece ya feet ya ihiga iria twendia tugacoka naho ngari iyo oyo yakua mahiga macio ni yukaga haha ikariha ciringi 2,200 angikorwo yakua feet 2,200 ugakora ati kwaria ma turi ahinyiririe tukaufa-taxwo tondu riu iyo ni commodity imwe irataxwo maita matatu. Thegia ya kuriha igoti riri ni makoretwo mategutangikirwo uria kwagirire kuona nginyagia barabara cia kuingiria ngari kware-ini ino ni ithukite makiria. Hatiri uteithio tuonaga toru okorwo ni cioro itigucagio itire mirango itire ki mai ni matwiriire no gutiri undu matuteithagia. Tukua tunaomba tu barabara tutengeneze turudishiwe kware yetu na material ile nabeba kwa barabara yetu ndio nini kware yetu ndio tunachukuliwa material wanajenga naye barabara pale pengine. Ni maikitie hoya kuri mubunge wao gutigirira ngucanio ino ya mugunda ni atuithanio kuona aingi ao ni mekurwo ni uboco wao. Na kuona makiria andu 1,000 mathagira uboco wao kuma kware-ini ino no kiuria kinene ni ati mangitunyukithio mugunda uyu mekurora ku. Handu-ini ha Kameme TV de kaunti ya Nyandarua Geto Waithira wa Kihara.